Twina kieha muno tondu already ni twate kana ni twaruci miri kenda kana twaruci andu kenda. Andu anana gukua hau kiroko kia umuthi no mwe gutigwo na nguraro kurumirira mutino wa barabara uria ukuruhanirie rori ya gukua mirigo ya kambuni ya Wells Fargo na tuk-tuk barabara-ini ya Mwea guthie Embu. Nyanyuki oe! Uyu Kasongo! Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na batoni yake gutuikania kaunti cia Laikipia na Nyeri guku akioria aikari makaregana na atongoria aria makunyanĩire rũrĩrĩ rwa Agikuyu. Na atongoria aria manyitaga mbaru President William Ruto kwa bahema kaunti-ini cia Samburu na Mandera guku makihurira ndefe President Ruto gugathurwo ikereka ria keri makiuga ni arutite wira wa kuonekana. Niga kunyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na Wangui wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie na riboti ya kĩeha nĩ atĩ andũ anana nĩ makuire hau kĩroko kĩa ũmũthĩ na ũmwe gũtigwo na nguraro kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũkuruhanirie rori ya gũkua mĩrigo ya kambuni ya Wells Fargo na tuk-tuk barabara-inĩ ya Mwea gũthie Embu mwena wa Murubara kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Agikira ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi mwena wa Mwea ya irathĩro Stephen Okal augĩte rori ĩno ĩkumĩte mwena wa Mwea yerekeire Embu na rĩrĩa ĩkweheragira marima barabara-inĩ ĩyo akora tuk-tuk ĩrĩa ĩgũkuĩte atumia arĩa magũthiaga kĩbarũa mĩgũnda-inĩ ya mũcere na ya makomera ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Mwena wa Murubara barabara-inĩ ya Mwea guthie Embu kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩho mũtino mũru wanĩkĩire kiroko kia ũmũthĩ andũ kenda makĩũrwo nĩ mĩoyo yao hau. Aha kiroko niho twakorwo na mutino munene muno wa rori ya kambuni ya Fargo ĩrĩa yate mwerekera na kũringana na kũrĩa tereire mwerekera na harĩa ya gũthira tuk-tuk ĩyo ndereba ũcio nĩ tauma toro. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, rori ya kambuni ya Wells Fargo ĩrĩa gũkuĩte mĩrigo yumĩte mwena wa Mwea yerekeire mwena wa Embu ĩkwehagĩra marima barabara-inĩ no yate mwerekera na gũkora tuk-tuk na gũcoka kũmĩkomera. Twina kĩeha mũno tondu already nĩ twate kana nĩ twaruci mĩrĩ kenda kana nĩ twaruci andũ kenda. Atumia arĩa mekuhaicĩte tuk-tuk ĩyo na nginyogi ũmũndũ ekũhĩtũkagĩra barabara-inĩ atumia acio megũthiaga kũhanda magethe daily bread kana magethe gĩa kũrĩa no mutino wao kana gĩkuũ kĩao macemanĩria nakĩo handũ haha. Koguo ũndũ ũrĩa niĩ ingĩhoya no hoe thirikari ĩtĩkĩre kũnyitanĩra na famĩlĩ icio tondu ũyũ nĩ ũndũ wa makora wa hinahi metĩkĩre kũnyitanĩra na famĩlĩ icio mamanyitĩrĩre support. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi Mwea irathĩro Stephen Okal augĩte tuk-tuk ĩno ĩrĩa gũkuĩte andũ anana atumia arĩa megũthiaga kĩbarũa mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Kĩmbĩmbĩ maĩka-inĩ no ĩndĩ mũtino ũyũ wakua mĩoyo yao. Aikari magĩcakaya ikuũ iria ikoretwo igĩcũngire barabara-inĩ ĩno kuona mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra haha mwena wa Murubara. Hii barabara yetu ni mbaya sana, mashimo imejaa huku, bumps hakuna, watu jengea hata kama ni highway bana. Mtu kama mimi jana nilikuwa karibu kuongewa na gari pale nice. Sasa naona washa cream damu ingine huku. Hiyo ni mbaya. Rĩu tũrahoya thirikari thĩinĩ wa mĩaka ĩno 10 korwo president nĩ ekũingĩra mĩaka 10 kana nĩ 5 tũrahoya tondũ nĩ augire thĩinĩ wa barabara iria cia highway kuma icio cirakodio college ta ya Mau Summit ĩyo ĩrako ĩno ya kuma ĩrakiro kuma Keno Marwa rĩu barabara ĩno itũ ĩna marima maingĩ mũno nĩ tũrahoya thirikari ĩtwakĩre barabara ĩno kamũiria wathani ũyũ wĩkuo wa thirikari ĩno wĩkuo yumĩte wathani-inĩ muno especially deputy president Kindiki aumĩte Hathara Kanithi ĩno barabara ĩna marima maingĩ mũno na nĩyo ageragĩra rĩu nĩ tũrahoya Kindiki kamũiria umĩte thirikari nĩ twakĩre barabara ĩno. Tũria thirikari na itĩo nyingĩ mũno president ngavana tafadhali tũrore Kirinyaga barabara ĩno tũthondekerwo wega ũguo no ndĩngĩboa thirikari. Tumekasidika bana, sisi ni watu wa nduthi, tunauawa hapa kila siku wenzetu wanaenda. Sasa hii ni tuk-tuk imeua mama ya mtu, watoto wa mtu, baba ya mtu. Cheki
Hii njia inaenda kwa kina Kediki. Hii ni mashimo hapa. Tumepoteza watu na tumekasidika. Tukuaga wa muthenya gari za mirazi na tuua. Sasa hizi ni marodi sasa za kampuni Fargo. Hata imepotea tulikuwa tuichome na tumekasidika. Nĩmorĩtie thirikari gũthondeka barabara ĩno na ĩgathĩkwo mĩgĩko nĩguo kũgirĩrĩria ngari gũthiĩ na thibidi ya igũrũ nĩguo kũnyihia mĩtino. Mĩĩrĩ ya aya 8 nĩ ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũrubara mwĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Riu nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ aikari arĩa makĩrĩ mwena kana maikara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu kũrĩ thirikari makĩmĩũria korwo ikĩmakĩra barabara ĩyo ĩihũire marima nĩguo gũkĩnina na gũkĩhukia mĩtino ya barabara terĩa ikihanikire kiroko kia umuthi na gucungiriria ikuũ cia andũ 9 na arikorwo thirikari no ikiigwe kiriro kiu. Tugihugukira ciĩgiĩ ũteti, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua mũthĩ atinda agĩtuĩkania kaunti cia Laikipia na Nyĩrĩ kũhũrĩra ndebe kĩama gĩake kĩa DCP kũrĩa we na aruna ake mahũthĩrire mweke ũyũ gũkĩrĩra atongoria arĩa agwetete ta akunyanĩri a rũrĩrĩ na kũria mũingĩ ũkamaikia nja gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Igũrũ rĩa ũguo Rigathĩ hamwe na thiriti yake nĩmokĩrĩire President William Ruto kumana na igeria rĩake rĩa kwaga kwerũhia ngirimiti yake ya Kenya na bũrũri wa Ngeretha, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũngĩacokia taũni ya Nanyuki na thutha. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie Kenya makarangĩra kura ciao hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene, ona thengia wa mũkana wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen wa kuga gũtirĩ kura ikarangĩrwo. Huyu Kasongo alikuwa ameitisha hongo. Gũkũ ũrugarĩ wa kĩũteti ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua atinda kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyĩrĩ kũrĩa athiĩte na mbere na gũkĩrĩra atongoria a gĩtarũ gĩkĩ arĩa maranyita mbaru President William Ruto na kũmeta akunyanĩri, akĩenda mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũkamahamũrithia mwaka ũkĩte. Nimefika hapa Nyanyuki, huyu msaliti wa Laikipia Mwangi Kionjoro alikuwa anasema ati nisifike Nyanyuki. Hapa ni kwake, hapa ni kwa mama yake. Kionjoro aende asiende? Kionjoro ni msaliti si msaliti? Mimi nataka niseme leo, nimekuja hapa Laikipia tuelewane na watu wa Laikipia ya kwamba msaliti wa jamii yetu ambaye anatuuza kwa Kasongo, ambaye anahujumu wa Kikuyu, ambaye amehangaisha wa Kikuyu, ni huyu msaliti Mwangi wa Kionjore, msaliti wa jamii yetu. Hamwe na ũguo Rigathĩ augĩte gĩthurano kĩa Ol Kalou kĩrarĩ kĩonereria kĩega atĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũtuĩte matua, akĩringithania kĩama kĩa DCP na kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti na arĩa marang'ethanĩra nake matigwĩtiria. Huyu Kasongo alikuwa ameitisha hongo kwa hao askari ati ndio waendelea kukaa hapa. Wazungu wakakataa, walitaka kwenda Tanzania. Nikajua hiyo wazungu wakienda tauni yetu ya Nyanyuki itakufa kibiashara. Nikaingilia hiyo maneno. Sasa wazungu wameambiwa wakae ndio biashara yetu iendelee. Atongoria arĩa makumagĩrĩtie Rigathĩ mũthabara-inĩ ũyũ nĩ mokĩrĩire minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen thutha wake kuga gũtirĩ andũ makarangĩra kura ciao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, gũkũ makĩnyitĩrĩra mũrũgamo wao wa gũkarangĩra kura. Wewe Murkomen unasema ati hakuna kulinda kura. Wacha tukuambie, wewe umewezwa na security. Sisi tutajilinda na tulinde kura zetu, na hakuna mahali utatupeleka. Wewe ndio utafuata Kasongo, wewe naye Sugoi. Senator wa Nyandarua na nowe mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa DCP John Methu nĩ orĩtie Murkomen gũtiga kũheana mĩkana ya kũnyita Rigathĩ wa Gachagua, akĩmwĩra atacũkie ikinya handũ-inĩ ha mĩario kuona mambĩkĩte mbara ya gwatũrania kĩrĩma. Mbere ya mũthabara ũyũ Gachagua nĩ agũcemanĩtie na atongoria kuma kaunti ya Murang'a gwake mũciĩ wa Munyoro kũrĩa merĩire ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa DCP igakorwo cirĩ cia waragania, naho okĩrĩra President William Ruto akiuga arĩ na itanya rĩa gũcabithia mbeca mũgarũ na watho mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV,
Njĩtagwo Edwin Mbugua. Nĩ ngatho Edwin Mbugua nĩ riboti ĩyo twĩtĩkĩrie mwĩroreri tũkorwo tũgĩikĩria nayo nĩ tũgũcokereria ndũgagĩthi kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTime's home solar solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTime Solar. Power your life. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ. Na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega, noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kimani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩwe mwĩroreri gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ ateanĩirie ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhunjio wĩgiĩ ũrĩa kĩama kĩa UDA gĩkagayana iturwa cia ũtongoria na kĩama kĩa ODM gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, akiuga ũndũ ũrĩa wa bata na ũrĩa atongoria othe thĩinĩ wa thirikari mabatiĩ gũkorwo makĩrongoreria nĩ kũhotithia mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũiyũkia itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani. Kindiki ũrĩa uma kaunti-inĩ ya Samburu atongoririe igongona rĩa kwamũkĩra atongoria arĩa mathamĩte kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee na kũingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA kaunti-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa president arĩ na ũnyiti mbaru mũnene guothe bũrũri-inĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki uma mũgeni wa gĩtĩo mũcemanio-inĩ wa kĩũteti wa kĩama kĩa UDA taũni-inĩ ya Maralal kaunti-inĩ ya Samburu, kũrĩa amũkĩrire gĩkundi kĩa atongoria arĩa mathamĩte kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee na makaingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA kaunti-inĩ ya Samburu. Wangapi wanasema Lesomo ingia. Hawa ukiona Mama Lesomo, ukiona Lentoimanga, ukiona Lenolkula, wamekuja na maelfu ya wafuasi wao ambao sasa wanaingia kwa UDA. Na ile imefanya sisi tuondoke katika Jubilee, tuingie kwa serikali, ni zile kazi President Ruto ametufanyia. Kindiki agĩtũgĩria ikinya rĩrĩ augĩte rĩhũrĩte njeki kĩama kĩa UDA na kuonania ũrĩa gĩthiĩte na mbere na kũhĩmbĩrio na kũnyitwo mbaru nĩ Akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri, ũndũ ũrĩa augĩte umanĩte na kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ ituri ciothe cia bũrũri kuma yũkia ũtongoria wa bũrũri. Barabara zikijengwa za lami Kenya, kwa mara ya kwanza Rais Ruto ndiye rais wa kwanza kuanza kutengeneza barabara za lami ambazo ni za hapa Samburu. Sinaanza Samburu, siko hapa Samburu,
na hiyo miradi mwenye kuleta na William Ruto. Kidiki ahinyiriirie kioneki gia President Ruto akoretwo ari gukinyaniria uigananu kuri bururi wothe kuhitukira utabania wa tabarira cia uthii wa na mbere. Guku akiuria atongoria othe kugia na urumwe na kunyitirira President niguo ahote guthii na mbere gukinyaniria ukuria wa bururi turine ciothe. Taifa letu ndio lisonge mbele, lazima tukae kwa umoja na lazima tuhakikishe kila sehemu ya Kenya imepata maendeleo sawasawa, bila ubaguzi, bila kuleta ukabila, bila kuleta udini, bila kuleta ukoo, kwa sababu sisi zote, jamii zote, dini zote, sisi ni wana Kenya. Hii ni nchi yetu na lazima tupate maendeleo. Iguru rio Kidiki ni ahutherire mweke guteaniria uteti uria ukoretwo ukihurwo wigi uria UDA kagayana iturwa cia utongoria na kiama kia ODM githurano-ini kia mwaka ukite, kuria kiama kia ODM gikoretwo gikihinyiriria no nginya gikagairwo giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi githurano-ini giukite. Guku Kidiki ahinyiriirie atongoria othe kwamba kurongoreria gukahotithia President William Ruto kugathurwo itena ria keri ria wathani. Vyama vyote ambavyo vinaunga mkono rais, musiwe na wasiwasi, tufanye kazi pamoja. Bora kura ya rais tunaweka pamoja. Mambo ya hivi tingine wananchi watatusaidia, tufanye kura ya amani. Wale watapata watuongoze, wale watakosa wakuje tuwatafutie kazi katika serikali. Maya ni oriri gikundi kia atongoria angi thirikari-ini merekeirie kambeni cia kumathira unyiti mbaru President William Ruto kaunti-ini ya Mandera, kuria mahinyiriirie muingi wa gitaro giki gukamunyita mbaru kuona kioneki giake akoretwo ari gukinyaniria uigananu na uthii wa na mbere kuri Kenya yothe, na makiria ituri iria ikoretwo itigitwo na thutha hari tabarira cia uthii wa na mbere ta kaunti ino ya Mandera. Sisi tuna kila sababu ya kusema William Ruto ni tu, William Ruto ni tu, kwa sababu William Ruto ndio amejumuisha makabila yote katika serikali yake, amejumuisha jamii yote katika serikali yake. As we have made a very committed pledge as the people of Northern Kenya, and we are telling the rest of the country, because he has brought equity in the distribution of development in our country. You might not like us. Wewe ukitaka chukia sisi, lakini sisi tuko na William Ruto. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Muhura wa Gunya. Tugithi na mbere, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni agegetie muingi wa bururi, andu makiyuria kuria akoretwo akiruta thiri cia thirikari ya ica ikuhi ari kuhithuria mubango wa President William Ruto wa kuruguria kioneki kia mwaka wa 2060 mathakihiri mbere ya President aritie. Kuringana na Rigathi, akoretwo akiamukira thiri cia thirikari kuma kuri maabitha ngathi cia iguru aria mataiganiire no utongoria wa President William Ruto, na ona thiini wa thingira wa iregi ari na iceru iramuhe uhoro. Thutha wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kuhithuria ndumiriri ya President William Ruto kuri bururi mbere ya President we mwene guthoma ndumiriri yake, riu muingi wa bururi ni wambitie kwiyuria ciuria cia no ngikorwo ni we uheaga Rigathi thiri cia thirikari, kana hihi agituikite murathi ahithuragirio thiri ici kiroto-ini. Ati ameita State of the Nation address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. One kurumirira Rigathi kwanirira President ya kuruguria kioneki kia uthii wa na mbere kia miaka 30 yukite Vision 2060, udure President yaniriire mathaa manini thutha ndumiriri ya Rigathi ona gutuika ndaumokanirie fiu kuruguria kioneki giake kana ga kiumia giki. That Kenya can become a prosperous, high income, industrialized and globally competitive nation within one generation, provided we remain united in purpose, disciplined in execution, and unwavering in our commitment to long-term national transformation. This guy thinks Kenyans are fools. And he is coming to launch Vision 2060.
Akiaria na muthathauri wa maundu ma giuteti Profesa Herman Manyora rurenda-ini rwake, Rigathi augite ari na iceru kundu gutiganite thirikari-ini, ari ni hamwe na maabitha nene thirikari-ini aria mataiganiire na utongoria wa President Ruto. Right inside State House, people are very dissatisfied. For the record, yes, officers of the Presidential Escort Unit have not been paid their allowances for the last 4 months. And that is dangerous for the president and the country. You cannot afford people guarding the president of the country when they are lamenting like other Kenyans. You know, when they are dissatisfied. There is a lot of dissatisfaction around the president. Officers who guard him are complaining. Ica ikuhĩ Rigathi nĩerĩga kuga thirikari ya Kenya nĩregete kwĩrũhĩria mbirarũ cia Ngeretha marũa ma gũthomithĩria mbirarũ ciao gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ kũrĩ na maabitha nene thirikari-inĩ metagia Ngeretha ihaki. Rĩu akiuga thutha wake kwanĩrĩra ndeto ĩno, thirikari nĩrerũhirie marũa macio, ona gũtuĩka mĩario ya Rigathi nĩreganĩtwo nayo nĩ maabitha a thirikari. British have said they cannot pay a bribe to William Ruto and Nelson Koech so that they train our soldiers in Kenya, so that they help us in counter-terrorism. Mangĩ ma maũndũ marĩa Rigathi akoretwo akĩgweta na magacoka kũhanĩka nĩ atĩ kwarĩ na njama ya gũtuthũra ngahĩha hĩndĩ ya ithurano nini cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau, ũndũ ũrĩa wacokire gũkinyanĩra rĩrĩa andũ matoĩkaine mambĩrĩirie gũtharĩkĩra mũingĩ na mĩcinga mehumbĩte mothiũ mao, ũndũ ũrĩa ũkuruhanagio na amwe a ambunge a kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Mbere ĩyo Rigathi nĩarutĩte mũkana ũngĩ akĩũria mbũtũ ya Linda Mwananchi ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ĩtheme gũthiĩ mũcemanio wa gĩũteti taũni-inĩ ya Nyahururu, tondũ nĩmabangĩirwo bara na gũgĩcoka gũtumũka ngahĩha mũcemanio ũcio wa tabanio. Msitoroke. Hakuna kutoroka hapa. Murudi. Hau kabere mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ, mbere ya thirikari yabatĩrĩtie thogora wa maguta na makĩria ma ciringi 40 harĩ o rita ya ndithũrũ, Rigathi nĩarutĩte mũkana wa kwambatĩra gwa thogora ũyũ na mathaa manini thutha ũcio mathogora ma maguta makĩambatĩra na mathogora o marĩa Rigathi agwetete. Ona kũrĩ ũguo, Rigathi nĩahĩtĩte ndangĩhithũria arĩa mamũheaga thiri icio, no nĩ wĩigĩrĩrĩki wake kwanagĩrĩra marĩa thirikari irabangĩra nduma-inĩ nĩguo kũgitĩra bũrũri na wagĩrĩru waguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe wona ciahanda thaa 3 gũtambũrũkĩria mangĩ maingĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Wangũi wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ.
ona muini wa rwimbo ne raugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi tutungatagira ngai wa ihinda ringi na ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance na tondu we muoyo ri ngai no akuhe o hingo ingi ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni ngai wa ihinda ringi ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira ri ni mahinda mangi mega nie Njoroge wa Kimani ndoka tunyitanire thiini wa tabarira ya mathaga maitu hani haria tumurikaga andu aria maretungumania ni undu wa kwagirithia na kugacirithia miturire ya aria angi uthii wa na mbere wa bururi maria thunduri maria thomi maria taramu kuma haria mundu agikorwo umite muthenya wa umuthi turanyitanira na ithaga ria mwanya turanyitanira na Erastus Gitahi ni mutaramu wa maundu ma kibesha na ningi no muteti na ni mutongoria kuria mwena wa Kangema kaunti-ini ya Murang'a tukorwo tukimumenya na ningi tukiumenya muonere wake wa maundu. Karibu sana kwa Kameme TV. Thank you muno Njoroge wa Kimani. Karibu. Asante. Na ngakena muno abageithie mwiroreri. Mwiroreri wa Kameme TV ni ndakugeithia o toguo moigwa njitagwo Erastus Gitahi na gwitu ni kuria mwena wa Kangema. So thank you muno. Karibu sana. Asante. Tukiambiriria mundu no ende kumenya Erastus Gitahi no. Guga Erastus